Thanks be to God who has enabled us to gather again, that we may break fresh bread from the ovens of heaven to enrich our lives and strengthen our faith. Jesu ni atugirio ucio wambirwo mutharabaini, ucio watukwiriire, ucio tukurite, ucio tuhete mweke wa kuonana ringi nigetha twenyurane mugate wa muoyo uyu umite mariko-ini ma Jehova. Ngai ucio mwene utugi na utanari, ucio turathimite na agatutuga arokurathima na gwike wega. Turathi na mbere na gwiciria uhoro wa mutarariko kana mucingo wa kirathimo ucio uri muturire-ini witu, ati ona thu citu ni ciui, ona aria turigainie nao ni moi, hatari na nganja ati turi arathime ithui ona uthiu-ini wa thu citu. Twicirie uhoro ucio toria Daudi andikire Thaburi 23 kamuhari ga gatano. Thaburi 23 kamuhari ga gatano. Ujaragira metha mbere yakwa o haria thu ciakwa iri, unjitagiriria maguta mutwe, gikombe giakwa nikiyuririire. Keitohoe. Ngai mwene tha na mwene utugi, ndugiturathime no twarane na ithui. Mugambo waku ri urogia na handu miturire-ini itu, kumona ugoci gucokerere, ati o haria turi uceke-ini no kunderu-ini wa maundu no tukuona kirathimo giako. Ndukigwihariria witikio ni undu wa Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu. Amen. Thaburi 23 tumiui tukamiuga kuma riria twari ciana nini, tukiraha ati Jehova niwe muriithi wakwa. Jehova e muriithi waku ri, wi murathime hatari na nganja, gutire kindu ona kimwe ungiaga. Na hau twathoma kamuhari ga gatano ri, kai hatakiri handu hega ati mwathani ujaragira metha, ti wanjarire, ti ukanjarira, ti unjarire, ujaragira kaundu ekaga ategutigithiria, aikaraga o agikaga ringi na ringi na ringi. Kiroko kio muthi ndugikare ukimenyaga ati wi mwarire metha, na kwarirwo metha ri ni kuonania guthagathagirwo, ni kuonania kuhariririo, ni kuonania gwicirio, ni kuonania guthagathagirwo. Na kwarirwo metha ti kuheo bakuri ya irio, ti kuheo thani ya muthere ngandau, ti kuheo thani ya waru cia mutungo abana. Ni irio mithemba mingi, irio hariririe iria itagwo na githungu buffet. Muthemba wa nyama ti umwe, he nguku na mburi na ng'ombe na thamaki na mbuku, ciothe ci hau urie kiria ukwenda na ihaririirio ni undu waku. Kiroko kio muthi ndirenda gukwira wi mwarire metha. Metha ino ri yaritwo ha, Daudi agatwira o hau ri, ndukubatara kweherera aria makumenete nigetha urathimwo. Ndukubatara kweherera aria matagwiciragia wega nigetha kirathimo gigukore. Aca, o hau ri wi mwarire metha. O hau ri ndukubatara guthama, ndukubatara guthie gucenjia nguo, ndukubatara gucenjia mukinyire, ndukubatara gucenjia ona mwaririe. Abana, hau ri kirathimo kia Ngai kiugite ni warirwo metha nigetha urie no nyue.
warĩirwo ha o maitho-inĩ ma thũ ciaku. Daudi agatũririkania arĩa mataragwĩciria wega rĩ, o acio nĩo marĩkuonaga, o acio nĩo matekũgĩa na nganja, o acio matagwĩciragia wega, acio no Mwathani agũtua aira atĩ wĩ mũrathime. Mũthenya wa ũmũthĩ ndũgĩikare ũkĩmenyaga, ndũkamakio nĩ arĩa maragũcuka kana gũgũcambia kana gũkwarĩrĩra kana gũgũkomba kana gũgũtua mĩnyĩrĩ. Ona magĩkaga ũguo rĩ, nĩ aira atĩ wĩ mũrathime, nĩ aira atĩ Ngai nĩ mũnene, nĩ aira atĩ Ngai nĩ atwaranĩte hamwe nawe, wĩna ira. To ũguo wĩkĩ, Daudi akiuga atĩrĩrĩ, ũnjitagĩrĩria maguta, ũndũ ekaga hingo ciothe gũkwamũrania, gũkwamũra kumanagia na maũndũ marĩa mangĩ, agagũitĩrĩria maguta agũtue wake, agagũitĩrĩria maguta weherere hunyu, agagũitĩrĩria maguta wĩikare ũkĩmenyaga wĩ wa ũthamaki wake. Ngai ũcio mũtugi na ũtana rĩ, agũitĩrĩrie maguta o hau ũrĩ, ũkĩendia mboga, ũkĩrĩma mũgũnda, ũgĩtua mbembe, ũgĩkama ng'ombe, ũgĩtwara iria ndĩri, ona angĩkorwo maratwara na hurumbarũ na ũratwara na gatoo ga kiro 5, kinyaga wĩna ũcamba ũkĩmenyaga ndĩmũitĩrĩrie maguta niĩ. Ngũkũ ciaku ikĩrekia, wĩmũitĩrĩrie maguta. Ciana igĩthiĩ thukuru, wĩmũitĩrĩrie maguta. Ũgĩikara gwaku, wĩmũitĩrĩrie maguta. Ũkĩruga na ngũ, wĩmũitĩrĩrie maguta. Kenaga nĩ gũitĩrĩrio maguta nĩ Mwathani. Ũikarage ũkĩrahaga wega wa Ngai ũcio. Ningĩ to gũitĩrĩrio maguta, gĩkombe gĩake rĩ, bakũri, gĩkombe nĩ kĩembembaine, gĩkombe nĩ kĩiyũrĩrĩire nginya gĩgaitĩkĩrĩra. Tondũ wĩ mũrathime na wĩ mũtuge, o ũguo tariĩ, Ngai nĩ akũĩ, arogĩtwarana nawe, arothiĩ na mbere na gũkwĩguũrĩria, arothiĩ na mbere na gũkũririkania mũcingo wa kĩrathimo ũrĩ igũrũ rĩaku rĩ, gĩkombe gĩaku nĩ kĩembembaine, gĩkombe gĩaku nĩ kĩiyũrĩrĩire. Kĩiyũrĩrĩire ha? O hau ũthiũ-inĩ wa thũ ciaku, atĩ kĩrathimo gĩkagũkinyĩra nginya gĩgaitĩkĩrĩra, o makĩonaga acio makũmenete, acio matakwendaga, acio maugaga biacara yaku nĩ nini, makona gĩkombe gĩkĩiyũra, gĩkaiyũra, gĩkahĩtũka nuthu, gĩgathiĩ 3/4, gĩkaiyũra mbũĩ, gĩgaitĩkĩrĩra. Tondũ Mwathani e hamwe nawe na mũcingo wa kĩrathimo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ngai ũyũ rĩ, arogĩtũra akwendete, arotũra akũrathimĩte, nĩgetha ona harĩa ũrĩ ũkamenyaga wĩ mũrathime, ona wĩ gatagatĩ ka andũ arĩa matakwendete rĩ, cokanagĩrĩria nguo, ũgaikara ũkĩmenyaga niĩ ndĩ mũrathime, ta ũrĩa rũrĩmĩ rũikaraga rũgitĩirwo nĩ magego, nake Jehova nĩ akũgitĩire. O hau ũrĩ, Ngai ũyũ rĩ, kakĩrĩ mwega atĩa, ũyũ tũrathimĩte na agatũtuga, tũtikĩhoe. Ngai mwene tha na mwene ũtugi, thiĩ na mbere na gũtwarana hamwe na ithuĩ, ũgĩtũririkanagia o mũndũ na rita rĩake, atĩ nĩ ũtũrathimĩte, o hau tũrĩ ũgatwarĩra metha. Gĩkombe gitũ nĩ kĩembembaine, ngumo na ũgoci irotuĩka igai ritũ, ngumo na ũgoci irogũcokerera, ngumo na ũgoci irotwaranaga hamwe na ithuĩ, atĩ irathimo ciaku irĩ igũrũ ritũ. Igũrĩharĩrĩ rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wake Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Na rĩu no kũmũneana ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai ũyũ mwene ũtugi na ũtana, arotũra twaranĩte hamwe na inyuĩ. Ngai ũyũ mwene tha iria nyingĩ, arotũra amũmenyereire. Ngai ũyũ mwene irathimo ciothe, arotũra amũrathimĩte. O harĩa mũrĩ, o mũndũ na rita rĩake, gĩkombe kĩanyu kĩroikara kĩembembaine. Igai rĩrĩ nĩ rĩaku na arĩa mwendanĩte nao. Rĩu
ningĩ nginya tene ona tene. Amen. Gĩkombe nĩ kĩembe mbaine nĩ ũndũ